Mwanya na gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ harĩa rĩu tũkoragwo na ndereti mbere ya tũkĩrĩkĩtie gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mohoro. Ũhoro wĩgiĩ technology nĩ ũgũmĩire bũrũri wa Kenya na nginya mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ na njĩra nene mũno. No ũmwe wa technology ĩrĩa yũkĩte na nĩ ĩteithĩtie na njĩra nene mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya social media. Rĩu andũ aingĩ nĩ magĩte thimũ cirĩ na internet, o mũndũ nĩ araposti agĩkĩraga mbica na maandĩko mangĩ matiganĩte. No kũrĩ harĩa watho ũgwĩtĩkĩrĩtie ũkorwo ũgĩkinyia maũndũ marĩa matiganĩte ũrakorwo ũgĩkĩra thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Nĩ marĩkũ hihi? Ndũnyitanĩre na ithuĩ tũkorwo tũgĩkũmenyithia maya na mangĩ maingĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria, mawoni kana nginya rĩendekithia no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩyo 22488. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na wakiri Collins Wanderi tukorwo tukimenya ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ĩno na harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkinyia nĩgetha tũtigakorwo tunĩte watho. Karibu sana gũkũ kwa Inooro, wakiri. Ndacokia ngatho mũno, Mũriũki wa Mũcoki. Thank you mũno. Gũcemania nawe o rĩngĩ. Thank you mũno. Harĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ĩno ya social media rĩ, nĩ hatũkinyaga tũgakĩrũkia? Nĩ maũndũ marĩkũ maroragwo nĩgetha tũkiuge hihi rĩu nĩ wakĩrũkia, nĩ wakĩra harĩa hatagĩrĩire kũringana na watho? Mũriũki, ngwenda kwamba kwĩra eroreri aitũ atĩ nĩ nguoya kamweke ndĩmatarĩrie, nyambe ndĩmere ũrĩa katiba yugĩte na nĩ mawatho marĩkũ mangĩ mahũthĩkaga na njĩra nguhĩ, nĩguo tũcoke twarie ũndũ ũcio ũngĩ. Gatiba ya Kenya, kĩbungo kĩa 33 nĩ gĩtĩkĩrĩtie mũndũ kĩũmbe agĩe na kĩhoto na wĩyathi wa kwandĩka, kũmemerekia ona kana kwamũkĩra ũhoro. Ũcio nĩ mũndũ kĩũmbe. Tũgacoka tũgathiĩ kĩbungo 30 kĩa 34, nakĩo gĩgetĩkĩria nyũmba cia ũtangathi ikaheo nacio wĩyathi wa kũmemerekia. Na njoke njuge hena ngũrani haha, nĩ harĩ ngũrani ya kĩhoto na wĩyathi. Kĩhoto gĩkoragwo kaingĩ kĩrĩ kĩa mũndũ kĩũmbe, na wĩyathi naguo ũkoragwo ũrĩ rĩngĩ kaingĩ to wa mũndũ kĩũmbe, nĩ wa andũ aingĩ. Na ona mũndũ kĩũmbe no arĩ wĩyathi. Tugaga na gĩthũngũ nĩ kũrĩ rights, icio nĩ ihoto, freedoms, ũcio nĩ wĩyathi. Gatiba ĩgetĩkĩria ũguo. Gatiba ĩgacoka ĩgetĩkĩria andũ othe a Kenya makorwo mena kĩhoto gĩa kũheo ũhoro ũrĩa ũrĩ na anene kana atongoria a thirikari nĩ ũndũ wa kĩbungo 35. Tũgacoka tũgathiĩ watho ũngĩ twĩtaga Newspapers Act, watho wa 1960. Ũcio nĩguo wĩtĩkĩrĩtie andũ arĩa macabaga magathĩti na makamemerekia ũhoro na njĩra ya gũcaba magathĩti, hau niho watho ũcio nĩguo mahete hinya. Tũgacoka tũkagĩa na watho ũngĩ wa tene mũno wĩtagwo watho wa mehia kana wa Penal Code. Watho wa Penal Code naguo kũrĩ maũndũ marĩa ugĩte, nĩ ugĩte kamũhari, nĩ watho namba 60 cia Kenya, nĩ ugĩte kamũhari ka 66 atĩrĩrĩ, ndũkanatũmĩre wĩyathi waku wa kwĩyaria rĩu wĩ mũndũ kĩũmbe, ti andũ a magathĩti, wa kũheana Wĩ Mũkenya harĩa hothe ũngĩkorwo. Wĩ kũheana ndeto cia mũhuhu kana ndeto cia kũrehe gĩthagathago na wagagu thĩinĩ wa bũrũri. Ningĩ tũgathiĩ gacunjĩ kangĩ ka 194, gakoiga atĩ ũngĩtũmĩra kĩrĩa ihinda rĩu kana ũtũmĩre kĩhoto kĩu gĩa kwaria na wĩyathi gũtũma mũndũ ũngĩ agĩe na onake agĩe na wagagu kana gĩthagathaga, ona kana rĩtwa rĩake rĩthũke kana oneke ti mũndũ wa bata harĩ andũ arĩa mamũĩ, macio no mahĩtia. Tũgacoka tũgathiĩ watho ũngĩ ningĩ ũrokire mwerũ, ũcio ti mũikaru mũno, nĩ watho tũreta Kenya Information and Communications Act, na nĩguo ũrahũthĩrwo mũno. Gacunjĩ ka 29 nako gakoiga atĩrĩrĩ, ndũkanatũme ndũmĩrĩri ũgĩtũmĩra thimũ yaku kana ũgĩtũmĩra mĩtambo yothe ya kĩrĩu, ndũmĩrĩri ĩngĩtũma mũndũ arakare, ĩngĩtũma mũndũ agĩe na wagagu kana ĩngĩrehe gĩthagathago, kana ona ndũmĩrĩri ĩngĩrehe rũmena thĩinĩ wa bũrũri. Ĩgacoka ĩkongererwo nĩ watho ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ mũthuri twĩtaga Francis Ole Kaparo, watho twĩtaga National Cohesion and Integration Act. Na watho ũcio naguo, gacunjĩ ga 62 kana ga 32, gakoiga na ũngĩmemerekia kana ũtũme ndũmĩrĩri cia kũrehe rũmena harĩ ndũrĩrĩ kana rũthũro. kana kana gucogera bara iyo na macio namo nĩ mahĩtia. Hagacoka wa mũico rĩu nĩguo ngwete nĩguo andũ mamenyere atĩ hathiaga. He watho twĩtaga watho wa gũthũkĩria mũndũ rĩtwa, na gĩthũngũ twĩtaga Defamation Act. Nĩ njugire ũhoro wa mahĩtia marĩa mũndũ angĩthitangĩrwo kĩũmbe, no nĩ kũrĩ ningĩ watho ũngĩ wa gũthũkia rĩtwa. Ũcio nĩ watho namba 36 cia Kenya. Watho ũcio rĩu nĩguo andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria wega eroreri. Watho ũcio ũroiga atĩrĩrĩ, kaingĩ ũkoragwo ũkĩnyita andũ arĩa mahetwo license nĩ watho ũrĩa ngugĩte wa magathĩti wa 1960 Newspapers Act. No rĩu watho ũcio wa twĩtaga Defamation Act na gĩthũngũ ũroiga atĩrĩrĩ, onawe ũratũmĩra mĩtambo ya kĩrĩu na nenda kana rũrenda rwa mĩtambo kũheana ũhoro, rĩu we marũa nĩ watho, rĩu we watho ũragũtua ta mwandĩki na mũcabi wa magathĩti. Rĩu nĩguo andũ manyite atĩ rĩrĩa woya thimũ yaku wathiĩ Facebook, wathiĩ Twitter, watũmĩra nginya ndũmĩrĩre andũ WhatsApp, ũmenye rĩu we watho ũragũtua ta mũndũ ũcio ũcabaga ngathĩti kana ũcio ũrĩ TV station ya TV na radio ũramemerekia. No rĩu wakiri rĩ, tukiaria horo wa tariu ho wĩgiĩ ũhũthĩri wa thimũ nĩ watwĩra nĩ watũmenyithia watũthomithia igũrũ rĩa mĩario ĩngĩrehe rũmena, ĩngĩrehe ngahĩha, ĩngĩrehe ngũĩ, nĩ harĩ gĩthimi kĩrĩa mũndũ, tondũ rĩu gũthima mĩario nĩ hakorwo he haritũ mũno, ũndũ hihi no tũkorwo niĩ nĩ tũrĩ itherũ na mũndũ ũngĩ ndĩmwĩte ng'ombe oguo na itherũ hihi tũrĩ ta mũrata, mũndũ ũcio no ndware igoti-inĩ. Watho ũyũ ngwĩrire gĩthimi kĩu gĩkĩroragwo wa gũcambia rĩtwa nĩ wĩtĩkĩrĩtie atĩrĩrĩ, atĩ ona no ũcambie mũndũ kana ũmũthũkĩrie rĩtwa na njĩra ya mahĩtia ũtekwendaga, na watho ũcio nĩ ugĩte atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona ũgĩthitangwo ũrĩhio kana ũcirithio nĩ ũndũ atĩ ũngĩtũma na mahĩtia, tondũ no uge ũndũ no ũguo tiguo kwendaga kuga. No ningĩ he kĩndũ kĩmwe njugire, nĩ njugire harĩ ngũrani ya wĩyathi na kĩhoto. Watho katiba ya Kenya kifungo kĩa 31 kiugĩte atĩrĩrĩ, we wĩ mũndũ kĩũmbe wĩna kĩhoto kĩa maũndũ maku ma mũciĩ kana maũndũ maku kĩũmbe kũigwo mategũthũkio, mategũtandĩio kana njĩra ya gũgũcambia kana ya gũthũkĩria rĩtwa we mwenyewe kana andũ aku, mũtumia waku na ciana ciaku. Nĩyo tugaga right of privacy kana kĩhoto gĩa gũkorwo ũgitĩirwo wĩna mũtũrĩre waku kĩũmbe. Rĩu rĩ watho ũcio rĩ no igua nĩ wakũhe kĩhoto, wacoka ũcio ngwĩrire wa 33 wahe mũndũ wĩyathi, na nĩ ngũrie he ngũrani ya kĩhoto na kĩ na wĩyathi. Wĩyathi waku ũthiragĩra harĩa kĩhoto kĩa mũndũ ũcio ũngĩ kĩambĩrĩria. Nĩwanyita ndeto ĩyo? Koguo kĩhoto gĩakwa kana wĩyathi wakwa angĩkorwo nĩ ũrahutia, angĩkorwo maũndũ marĩa ndĩreka ona gatiba ĩnjĩtĩkĩrĩtie njĩke, nĩ ũndũ ũcio nĩ kwa mũhiano, reke hihi ũnjĩre kana ngerekano ĩno nĩ njega. Kũrĩ andũ arĩa hihi makoragwo makĩnegena kana indo ta nyĩmbo na kĩ na kĩ, angĩkorwo inegene rĩakwa na ndĩ gwakwa nĩ rĩrahutia mũndũ ũrĩa tũriganĩtie nake rĩ, ũndũ akũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake rĩ, kĩhoto gĩakwa nĩ gĩkwagararwo. Kĩhoto gĩaku nĩ gĩkwagararwo, no ona gũtuĩka kĩu ti gĩa gũthũkĩria mũndũ rĩtwa, kĩu nĩ gĩa gũthũkia mĩikarĩre kana indo maũndũ marĩa matũrigicĩirie, wĩtagwo pollution, noise pollution. Ũcio ũrĩ watho-inĩ ũngĩ ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo nĩ kĩama gĩtagwo NEMA. No ningĩ mĩario nĩyo tugaga kana mĩario kana mandĩko maratũma mũndũ ũngĩ ũrĩa andũ makũĩ na ũrĩa andũ makuonaga we na ũmũndũ waku mambĩrĩrie gũkuona. No wĩte mũndũ uge mũndũ ũyũ nĩ mũici, nĩ ahenanagia, nĩ atunyanaga, ti mũndũ wa gwĩtĩkio. Ona andũ arĩa mararutaga wĩra nake kana ona biacara matige kũruta biacara nake, nĩ wamũthũkĩria. No nginya ũnyihie mũndũ ũcio kana ũrĩa oĩkaine nĩ andũ, andũ mambĩrĩrie kũmuona na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ njega. Thengio mũno. Na hau nĩho rĩu ũngĩhota gũtwara mũndũ igoti-inĩ. Hau nĩho ũngĩhota gũtwara mũndũ igoti-inĩ tiga nĩwakorirwo na ũira nake igũrũ rĩa ũhoro ũcio araria ũhoro waguo. Na nĩ ngũcoka ngwete ũndũ ũmwe atĩ watho kana katiba ĩkwĩrĩte atĩrĩrĩ, no igua nĩ ĩkũheire wĩyathi wa kwandĩka na kũmemerekia na gũkinyĩria andũ ũhoro ũrĩa wĩnaguo, onawe kwamũkĩra ũhoro. Gatiba ĩgacoka ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, Wĩyathi ũcio rĩ ndũkinyĩte o mũico. Wĩyathi ũcio nĩ mũhingĩre handũ, nĩguo ngwĩrire wĩyathi waku ũkinyaga harĩa kĩhoto kĩa mũndũ ũcio ũngĩ kĩambĩrĩirie. Nĩ ta kuga atĩa? Watho ũcio ũcokete ũgakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩambĩrĩria kũgweta ndeto njũru cia mũndũ kana kwarĩrĩria mũndũ nĩ ũndũ wa rũruka rwake, wĩtĩkio wake, wathe wake, kana ona harĩa aikarĩire, nĩ mũkũhĩtania. Kana ona rĩngĩ nĩ ũrona kũrĩ andũ maroiga nĩ mena kũrĩ mũndũ ugaga nĩ wĩrĩgĩte kuona andũ magĩkĩra mĩtambo-inĩ makoigaga ng'ania na ng'ania monanaga kĩmwĩrĩ na njĩra ĩngĩ, na maũndũ macio ndũrĩ na ma. Watho ũragwĩtĩkĩria kuga maũndũ macio wĩna ma atĩ watho ũcio ngwĩrire wa namba 33 ugĩte atĩrĩrĩ, no nginya ũkorwo ũĩ ũndũ ũrĩa ũroiga nĩ wa ma na ndũrĩ na gatithio. No ũngĩkorwo nĩ ũndũ ũramenya ti wa ma kana nĩ ũndũ wa kũigĩrĩra, rĩu hau nĩho thĩna ũingagĩra. Na watho ũyũ kũrutaga wĩra na njĩra ĩtariĩ atĩ, tondũ mũno makĩria ateti nĩ makoragwo magĩikanĩria mĩario, ũkaigua ng'ania nĩ aire kĩgĩna kĩna, ũkaigua angĩ makiuga kũrĩ andũ mena mũbango wa kũiya gĩthurano. Ũhoro ũcio wa gũkorwo ũkĩrũmanĩrĩrwo naguo nĩkĩ, tondũ mũno makĩria marĩ atongoria, ĩno nĩ mĩario ĩngĩrehe ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ? Mĩario ĩyo ngwĩrire nayo ĩrũmagĩrĩrwo nĩ watho ũrĩa wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Francis Ole Kaparo. NCIC. NCIC. Gacunjĩ ga 62 ka watho ũcio wake, National Cohesion and Integration Act, ĩroiga ũngĩaria mĩario ta ĩyo no ũthitangwo. Ona ĩno njugire wa kĩrĩa watho wa wĩhia kana gĩcunjĩ penal code gĩcunjĩ watho namba 63 onaguo nĩ ugĩte gacunjĩ ka 66 atĩ ũngĩambĩrĩria kwaria maũndũ mangĩtũma kũgĩe ngahĩha, ngũĩ na kana kũrũmena gatagatĩ ka na njũragano kana mbara gatagatĩ ka ndũrĩrĩ kana andũ ona nginya itũra-inĩ rĩanyu no ũthitangwo. No rĩu nĩ njũĩ he handũ hangĩ andũ mataranyita. Andũ aya anake na airĩtu maratũmĩra mĩtambo rĩ, maranyitwo nĩ ũndũ ateti. O ateti maranĩria rĩ, gũtirĩ ikinya rĩrakinyũkio, ti kaingĩ makinyagĩrwo makinya. Reke njuge ũrĩa gũthiaga. Ateti aya nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyita kaũndũ kamwe. Nĩ andũ moete mathiĩte kũruta kana mekaga maũndũ mũingĩ-inĩ. Na ũcio nĩguo wĩra wao wa gũcindana kana wa kũhũmania na mĩario. Na ũngĩkarora ateti aingĩ kĩrĩa moigaga, maugaga ndĩraiguire kana ndĩrecirĩria, no matiugaga nĩ ma. Matiugaga nĩ ma. O koguo mahũthagĩra rĩu ciugo icio cia gũthiũrũrũkia mathemane na watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũhoro ũcio. Na maugaga na kanua. Maugaga na kanua. Rĩu rĩ, na nĩkĩo no watho ũrĩa ngwĩrire wa penal code ũrauga atĩrĩrĩ, gacunjĩ ka 194 atĩ ndũkũbatara kwandĩka ona kuga na kanua nĩ kũiganu ũthitangwo. No rĩu nĩkĩ gĩtũmaga anake manyitwo? Tondũ he kaũndũ gokaga ka watho ũyũ nĩguo ũtũmĩrĩke. Ona ũngĩkorwo nĩ ũraria ũhoro wa ma, no ningĩ ti hena nĩ ũrenda gũtũmĩra ũhoro ũcio kũgũithia kana kũthũkĩria mũndũ ũrĩ thirikari-inĩ rĩtwa. Watho ũcio wokire Kenya mwaka wa 1948, 1948. Na watho ũcio rĩu ũngĩrora rĩu nĩ ũrona ona wokĩte gũkũ mbere ya nginya tuonete wĩyathi. Nĩ watho mũhetũke nĩ mahinda. Nĩ watho wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo kerwo. No nĩ ũratũmĩrwo mũno nĩ ateti, tondũ nĩ ateti na anene a thirikari nĩ monaga ta me wabici-inĩ cia mũingĩ. Na rĩu wĩ wabici-inĩ ya mũingĩ rĩ, nĩ kuga we wĩ mwanĩke mũingĩ-inĩ. Na tondũ wetĩkĩrire kwanĩkwo mũingĩ-inĩ rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũndũ oiga ndũraruta wĩra wega kana oiga nĩ ũrathũkia handũ wende gũteng'era kwĩ borithi? Watho ũcio niĩ hakwa ndĩ ta wakiri nĩ ũratũmĩrwo ũru. No ningĩ nĩ ngwenda kwĩra anake na airĩtu ũũ, ona watho ũcio ũrĩ oho rĩ, nĩguo manyitwo nĩ borithi rĩ, he kĩndũ borithi kana mũndũ ũcio ũthiĩte gũthitanga aroraga. Nĩkĩ gĩatũma wandĩke ũhoro ũcio? Wandĩka ũhoro ũcio tondũ wĩna ma kana ũrenda to gũthũka, ũmenye mũteti ena kĩndũ arenda kũgitĩra, ena gĩtĩ, nĩ ahoyaga andũ kĩrĩa kura nĩ hĩndĩ ya ũtongoria. Rĩu wambĩrĩria kũmũgũithia ũigĩrĩrĩku wake, Harĩ mũingĩ ũcio rĩu nĩ ate kĩ, nĩ ate megutha make, na koguo no nginya nake agitĩrwo hanini, agitagirwo, agitĩrwo makĩria gũkĩra mũndũ ũyũ wa kawaida. Nĩ twaiguanĩra? Tondũ no nginya arĩcoka harĩ mũndũ ũrĩkũ ũrĩa. Na no njugire ũhoro wa kũgitĩra nyũmba kana family, atĩ ndwĩtĩkĩrĩtio kwambĩrĩria kũgweta, tondũ andũ aingĩ ona ũrĩa mareka nĩ ũkuona ta rĩu nĩ ndĩrona angĩ me mĩtambo-inĩ, mũndũ arambĩrĩria kwarĩrĩria nyũmba ya mũtongoria wa bũrũri, ũkagwetaga ciana ciake, ũkagwetaga mũtumia wake. Watho katiba nĩ ĩkũgirĩtie gĩcunjĩ kĩa 31. Kũmagweta na njĩra njũru. Na kumagweta na njĩra njũru. Njoke ningĩ nyongerere harĩ ateti kana atongoria a thirikari, ũngĩambĩrĩria kwandĩka ũhoro ũcio na njĩra ya thiaya ĩ kana ya kĩgio ĩgũthogotha mũndũ ũcio, nginya wĩra wake ũtuĩke nĩ ũreka atĩa, nĩ ũrarema kũrutĩka, rĩu nĩ ũgũthitangwo. Thengiũ mũno. Harĩ mũndũ ũroria haha atĩrĩrĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩa watho angĩoya? Mũtumia wake nĩ amwĩtaga ciugo iria andĩkĩte haha tũtigũcithoma, no nĩ ciugo cia ũrathoni, na nĩ akoretwo akĩhũthĩra mũtambo wa Facebook kũmũruma. Ũcio kwanja rĩu nĩ mũndũ ũhĩtĩtie mũno, na ũcio nĩ agĩrĩirwo nginya nĩ gũthitangwo. Wa mbere, harĩ watho wa gũtũmĩra ũcio njugire wa Kenya Information Communication Act, ũcio gĩcunjĩ kĩa 29 nĩ kĩroiga nĩ mahĩtia gũtũmĩra mĩtambo ĩyo, thimũ kana mĩtambo ya kambyuta kana o mĩtambo ĩngĩ yothe ya kĩrĩu, gũtũmĩra mũndũ ndũmĩrĩri ya kũmũrakaria, kũmwĩkĩra wagagu na gĩthagathago ona kana irumi. Hau noho watho ũcio ũkũhutia ũhoro wa harĩa ũngĩrauga haha, mũngĩhũrwo mbica na mũndũ rĩ, ndanagĩtarĩria nĩ mbica ihana atĩa, ũcoke ũgathiĩ kuonania mbica icio tũtarĩkanĩire ũcionanie rĩ, hau naho hathiaga atĩa? Ona macio nĩ mahĩtia. Ũririkane nĩ njugire gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ akorwo na ena kĩhoto gĩa gũkorwo agitĩirwo e mũndũ kĩũmbe, na maũndũ make matikamemerekio kana maũndũ mamũkoniĩ na nyũmba yake. Na koguo nĩ ũru mũno kuoya ta rĩu nĩ ũrona andũ aingĩ ona mendete kũhũrwo mbica na ateti kana na atongoria, mũndũ akoya mbica ĩyo akambĩrĩria gwĩkĩra kĩ mĩtambo-inĩ. Kũrĩ andũ angĩ, niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno thirikari-inĩ na atongoria matendaga wĩkĩre mbica ciao handũ mũronekire. Na Mũrĩ erĩ mwĩna handũ imũrĩtwo mbica nake. Ndirikanie andũ a Kenya matikariganĩrwo, he andũ mahaire mbeca cia maguta, kambuni ya maguta ĩtagwo Triton. He mũndũ ũcio mũgeni wa ũtuĩkĩte ũkĩte gũkũ kũiga mbeca Kenya. Mũndũ ũcio athiaga akĩhũragwo mbica na atongoria. Nĩũririkana nĩ arutĩte mbica ahũrĩtwo na prime minister wa tene, akahũrwo na vice president wa tene, akahũrwo na maminista a tene, no acio matiamenyaga mbica icio nĩ agacoka acitũmĩre na njĩra ĩrĩkũ, na njĩra ĩyo nĩ ũru. Njoke ningĩ nyongerere kaũndũ kamwe, tondũ andũ no marahũthĩra mbica ũru. Watho gatiba gĩcunjĩ kĩa kana kamũhari ka 33 na 53, 53, article 53, nĩ kagitĩire ciana mũno na gagakwĩra Na mwana mwana nĩ mũndũ wĩna ũkũrũ wa mĩaka 14 na gũikũrũka. Gũcoka na thĩ. Nĩ kagitĩire ciana mũno. Tugacoka tugathiĩ watho wĩtagwo Children's Act, ũcio nĩ wa 2001, 2001. Watho ũcio ũgakwĩra atĩrĩrĩ, mwana ena kĩhoto gĩa kũgitĩrwo na maũndũ make kwaga kwarĩrĩrio ngathĩti-inĩ na mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu kana ona marendio-inĩ. Na andũ aingĩ nĩ maratũmĩra mĩtambo ĩno ya kĩrĩu mũno, WhatsApp, Twitter na Facebook, gwĩkĩra mbica cia ciana ciao na njĩra ya mahĩtia. Nĩ ũru mũno gwĩkĩraga mbica cia ciana, kana ona rĩrĩa ona ũkũhoya ũteithio, ũkiuga nĩ ndĩrenda gũteithia ciana cia kũna, ũgekĩraga ciana icio mbica-inĩ hau na ndũhoete rũtha harĩ aciari ao kana guardian kana mũndũ ũrĩa ũmaroraga. Ũcio nĩ ũndũ ingĩenda kwĩra andũ, ona mwana e waku ũtahũrwo mbica nake mũrũgamĩte nake, watho wa ciana nĩ ũkũgirĩtie gwĩkĩraga mbica cia ciana mĩtambo-inĩ hatarĩ na gĩtũmi, tondũ kũu nĩ kuna watho na kwagarara kĩhoto kĩa mwana. Niĩ hau nĩ ngwenda ũtũtarĩrie wega makĩria. Ingĩkorwo na kana gakwa rĩ, karĩ kahĩĩ kana kairĩtu rĩ, njagĩrĩire gũgekĩra na mwana nĩ wakwa page-inĩ yakwa ya Facebook kana Mwĩ WhatsApp? nako. Karĩ goiki. Mwĩ nako rĩ, nĩ hagĩrĩirwo nĩ waigua watho tuga he gatiba nĩ yagitĩra ciana na he watho ũrĩa ũngĩ wa ciana. Na ũngĩkarora kaingĩ ũrore nginya nyũmba rĩrĩa mũciĩ ũraharagana, rĩrĩa mũtumia na mũthuri mambĩrĩria kũmenana, mbica icio nĩcio itũmagĩrwo. Kana ũkonaga mbica cia ciana cia andũ acio nĩ ciambĩrĩria gwĩkĩrwo mĩtambo-inĩ. Nĩwanyita? Nĩkĩo gĩgũtũma mbica watho ũkwĩre mwana ena kĩhoto gĩa privacy, gĩa kũgitĩrwo. Ũtarĩ na ndakwĩra wĩ mũciari wake ũngĩkĩra page-inĩ yaku mwĩnake kana hena gĩtũmi rĩngĩ nĩ birthday yake, nĩ kĩhoto. No yangĩkorwo wekĩra hihi kumana na gĩkeno, ndina kana ndina kahĩ ndĩrerĩgĩrĩire mĩaka mĩingĩ mũno ngie kana nĩ goka, ndĩrenda kũmenyithia mũingĩ na nginya thĩ yothe harĩa yarũma, ndũgirĩtio. No ũngĩkarora kaingĩ, na nĩngwenda kũiguithia andũ marore nginya mbica cia nyũmba iria ikoragwo ciũĩkaine mũno thĩinĩ wa thĩ, ta nyũmba ĩrĩa ya Queen kũrĩa Ngeretha, atĩ ona rĩrĩa megwĩkĩra kana kanini karĩa gaciarwo, na marore wega, karĩa gaciarwo nĩ prince kahũragwo na ithe na nyina, ti karĩ goiki, ti karĩ goiki. Na ndũngĩ, we wĩ mũhũri, wĩ mwandĩki wa magathĩti kana ũtarĩ wa nyũmba ĩyo, ndũrĩ na rũtha rwa kuoya mwana ũcio na wambĩrĩrie kũmũiyũria mbica ciake mĩtambo-inĩ yaku. Hau nĩho ndĩrenda andũ manyite. Ũcio nĩ watho andũ aingĩ matoĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno matoĩ, na nĩkĩo ũngĩkarora mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu andũ aingĩ nĩ marauna watho ũcio na makagarara ihoto cia ciana, na magacoka kũmena na thutha-inĩ. Rĩu wonaga mbica icio kũrĩ mũndũ wacioire akambĩrĩria kuga ici nĩcio cia ciana iria itetwo nĩ ng'ania, ici nĩcio ciana iria itetwo nĩ ng'ania. Rĩu macio, na nĩkĩo ciana iragitĩrwo ũguo, na nĩkĩo ndakwĩra ndũngĩoya ciana ciene kana ciana cia thukuru uge nĩ ndwacihũra mbica. No nginya rĩngĩ hena mwarimũ arũngiĩ mwĩnake hau, kana aciari a ciana icio, kana okorwo nĩ ũkwandĩka ũkorwo na iratathi tugaga rĩa gwĩtĩkĩrio kana kwaga kĩhĩngĩca, atĩ ndagwĩtĩkĩria mbica ici cia mwana ũyũ no ũtũmĩre nginya kũhoya mbeca nacio, tondũ wĩna gĩtũmi kĩega. Thengiũ mũno. Harĩ ũhoro ũyũ ũngĩ, na nĩ ũhoro ũkorwo wakoretwo ũgĩthiĩ na mbere mũno makĩria rĩrĩa kũrarĩ na tharĩkĩro, maabitha a KDF maratharĩkĩirwo Elande bũrũri wa Somalia, andũ gwĩkĩraga mbica cia mbirarũ marĩ akuũ, kana nginya hĩndĩ ya tharĩkĩro ya Garissa rĩ, hĩndĩ ya tharĩkĩro ya Westgate rĩ, tondũ wĩ hau kana no ũhote gũkorwo ũkĩhũra mbica icio rĩ, nĩ ũrenda kũmenyeka wĩ hau na nĩ ũreciria nĩ wega ũmenyithie andũ kũrathiĩ atĩa, ũgekĩra mbica thũku mũno. Hihi watho ugĩte atĩa igũrũ rĩa ũndũ ũcio? Mbere ya ũcokete kĩũria kĩu rĩ, gatombe tuoe thimũ ya mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, nĩ aratũhũrĩra. Kũhana atĩa Mwangi ithaa rĩrĩa rĩ mĩaraho? Nĩ kwega mũno thaa ici. Tũrĩ Nĩ kwega mũno. Ndamũrĩa kuma Nyĩrĩ Kĩganjo. Rĩu ngwenda kũũria atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩhũra mwana waku birthday na twana tũngĩ rĩ, tena wĩkĩre mbica ĩyo maybe WhatsApp ta profile yaku rĩ, nĩ ũru kũringana na sheria, tondũ maybe ndũrĩtie aciari a ciana icio. Nĩ tondũ ũrĩrona wahũra kana gaku na twana tũngĩ maybe makĩrĩa magĩcerehekea hamwe. Hau no akorwo hena mahĩtia. Thengiũ mũno. Alafu njũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa tuge ateti maraneana marauga ũndũ mũna, mahotaga gũthima atĩ atĩ o ndangĩhota gũthitangwo, no rĩrĩa we ta rĩu mũndũ kĩũmbe mwenyewe ekĩra, nĩ ũkũigua nĩ ũrathũkĩirie mũndũ rĩtwa, nĩ ũkũigua ta maybe akorwo nĩ mwanasiasa nĩ akuga ũndũ mũna atĩ ũndũ mũna nĩ ũrekĩkire no ndarĩ na ũma waguo. No ũgakora ta rĩu maybe mbica ta ĩyo kana ũndũ ũcio rĩ nĩ harĩ na ũritũ. Asante sana. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Mwangi na ciũria igĩrĩ mbere ya tũthiĩte na mbere twambe tũmũcokerie ciake. Twambĩrĩrie na kĩrĩa kĩa mbere kĩa birthday. Kĩũria kĩa birthday kĩu nĩ kĩega, tondũ mwana ũyũ nĩ waku, twaiguanĩra, na mwana ũyũ arĩ gwaku, na ciana icio ingĩ ciũkire rĩ cirĩ gwaku na rũtha rwa aciari ao. Twaiguanĩra. No ningĩ harĩa njugire mũno nĩ kũgitĩra ciana iria ũtarĩ na rũtha na kuma kwĩ mũciari wake, tondũ he kĩndũ tugaga mwana na gĩthũngũ tugaga mwana nĩ arĩ aciari aingĩ mũno, na rĩu rĩrĩa ciana irĩ gwaku ciũkĩte birthday ya mwana waku rĩ, we nĩwe mũciari Tugaga na gĩthũngũ local parentis. Thaa icio hau hangĩũranio kĩũria kĩa mwana ũyũ nĩ waũ kana mwana ũyũ menau nĩwe mwĩnake, tondũ heirwo rũtha nĩkĩ nĩ mũciari ũrĩa ũngĩ. Na noguo mwarimũ ndĩrenda nginya kũiguithia arimũ haha, arutani arĩa me ciana cia thukuru, na mũno ciana cia thukuru cia gũkomwo, atĩ onawe wĩna mwana ũcio thukuru, we nĩwe mũciari harĩ watho ihinda-inĩ rĩu. Na ndĩrahinyĩrĩria ũndũ ũyũ wa ciana tondũ nĩ ũndũ ũrĩtũma andũ aingĩ matekũmenya mathitangwo ciana icio ciagimara. Ciana icio ciagimara nĩ mwana ũcio nĩ agagũthitanga mbica yakwa wekĩrire nĩkĩ. No ũngĩkorwo wathiĩte birthday na mũciari waku nĩ etĩkĩrĩtie, na rĩngĩ mũciari waku arĩ ho na mbica ĩyo ĩkĩhũrwo, na ũndũ ũcio wekĩrwo harĩ mũciari ũrĩa wahetwo rũtha rũu, no ti mbica ĩhũrwo nĩ Kamau ĩcoke ĩkĩrwo page-inĩ ya Wanjikũ. Nĩtwaiguanĩra? Kĩũria gĩake gĩa kerĩ gĩa ateti, harĩ kaũndũ andũ a Kenya magĩrĩirwo nĩ kũmenya ateti ũrĩa maragia. Na ũngĩkarora mĩario ya ateti, mũteti ndoigaga njũĩ kana oigaga ndĩraiguire kana kũrerĩkana, kana kũraiguĩka. Nĩwanyita? Koguo mũteti nĩoĩ nĩarahota gũthemana na watho. Na ũcoke ũmenye mũteti ũyũ tiwe ũkandĩka. Nĩguo hoke watho ũrĩa wa gũthitangwo wa gũthũkĩria mũndũ rĩtwa rĩ, wa defamation, nĩguo rĩrĩhagio igoti-inĩ mbeca rĩ, no nginya hagie na maandĩko. Nĩwona nĩ andũ a ngathĩti magakĩandĩka, nĩo makamamerekia ũhoro ũcio. Harĩ thimũ ĩngĩ tũrahũrĩrwo. Kũhana atĩa mathaa maya ma mĩaraho? Nĩ kwega mũno bwana Mũcoki. Ona ithuĩ tũrĩ ega. Ĩĩ mũrĩega na mũndũ na wakiri. Mũno mũno. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Harĩ mahinda nyonaga Facebook-inĩ gwĩkĩrĩtwo atongoria nene either andũ marĩ ma president thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Agacorwo arĩ njaga. Ngwendaga kũria wakiri kana ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ njũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa angĩ ta ateti manakĩrumana mbere ya andũ na makarumana na ciugo njũru. Na kwa ngerekano harĩ mũcemanio president ararĩ mwena ũyũ wa Kĩeni. Ona atongoria marakũrũa ngundi, ngwendaga kũria wakiri kana nĩ harĩ watho ũngĩmathitanga na matuĩrwo. Thengiũ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Asante. Hihi no twanjie na kĩrĩa kĩake kĩa mbere kĩa ũhoro wĩgiĩ gũcora andũ marĩ njaga. Na rĩmwe maũndũ mena ũrathoni. Wa mbere watho wa Kenya ũcio njugire watho namba 63 Penal Code nĩ ũgirĩtie kwandĩkwo kana kũmemerekia kana ona gũcora mbica cia hũrathoni. Na nĩkĩo wonaga nginya ndũngĩthiĩ njaga bũrũri ũyũ, kana uge nĩ kũrĩ mabũrũri mangĩ andũ magĩte nginya beaches kana kũndũ nginya mĩkawa maikaraga njaga. Bũrũri ũyũ watho ũcio nĩ ũgirĩtie, na noguo ũcokete ũkagiria atĩ we wĩ mũcori kana wĩ mwandĩki no ũgirĩtie gũthiĩ njaga wĩ mũingĩ-inĩ, wĩ mũingĩ-inĩ, wĩ gwaku nyũmba nĩ sawa, wĩ gwaku nyũmba nĩ kwega. No ningĩ ũmenye ona ũrĩ nyũmba nĩ kũgĩaga ageni kana ciana. Ndũngĩthiĩ ningĩ njaga tondũ ningĩ nĩwagarara ciugo ihoto cia kĩ cia ciana iria irĩ kũu. Hau nĩ twanyita. Rĩu koguo watho ũcio nĩ ũgirĩtie, na nĩkĩo wonaga nginya ona airĩtu arĩa marutaga wĩra ũngĩ tũtakũgweta haha manyitwo nĩ thigari cia kanjũ kana thigari cingĩ mathitangagwo na kũruta wĩra ũcio, na ningĩ nginya kwĩyonania na njĩra ya ũrathoni. Kwĩhumba na njĩra ya thoni. Thengiũ mũno. Nĩ ũria kĩngĩ kĩa ũhoro wa ateti arĩa makoragwo makĩrumana magĩikanĩria mĩario, na hihi ngwĩciria kĩu nĩ tũkũhutĩtie, no tũmathathaũrĩre. Ndĩmwĩre atĩ mangĩrumana na njĩra ona kaingĩ mũngĩrumana na njĩra ĩrahana ta ĩngĩrehe ngũĩ na mbara mũingĩ-inĩ no mathitangwo. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩa kaingĩ kũrĩ ateti marumanaga ũndũ mũcemanio ũgatharara na mbara ĩkambĩrĩria, acio no mathitangwo. Noguo macokanagĩria ciugo cia kwĩrana ĩgũcokania thĩ kana kũrutana, andũ aingĩ gwitũ maugaga kũrutana ngia, no wage kũmathitanga tondũ ngwĩrire nĩ metĩkĩrĩte gwĩtwara mbere ya mũingĩ na kũhoya ũtongoria kũrĩ kĩ kũrĩ mũingĩ. Na koguo wĩ kwĩhanĩka mbere ya mũingĩ onawe no nginya ũkorwo wĩharĩirie kũingĩrĩrwo na kũiganĩrĩra. Na kũiganĩrĩra tondũ rĩu ũmenye ũteti watho ũkoragwo wĩna njĩra ĩngĩ. Ũteti nĩ kũmenyekana, No kũmenyekana kwega nĩ kũhotana gĩcindano. Na rĩu watho ũhotaga atĩa kũngĩnji ũhoro ũcio? Niho ngwirire ateti aingĩ mbere ya mathiĩte ũteti-inĩ nĩ matwaragĩria twĩ mawakiri na makamenya kũrĩ kuga nĩkĩo mĩario yao magĩikanĩria moigaga ndĩraiguire kũrerĩkana ona andũ nĩ maroiga. Arenda kuga nĩwe nĩ gũkinyĩria arakinyanĩria ũhoro no tiwe mwene ũhoro ũrĩkũ. Hihi mũndũ ũcio no ũmũrie ta rĩu kũngĩtuĩka mũcoki kũrerĩkana nĩ ũrekire ũndũ mũna rĩ, no ndware mũndũ igoti-inĩ njuge araugire kũratuĩka ndĩrekire na nĩ auge nĩ ũramwĩrire. Rĩu thĩna ũkaga nĩ atĩrĩrĩ atĩ ngwĩrire watho ũrĩa ũngĩ watho ũrĩa namba 33 nĩ ugĩte atĩrĩrĩ nĩguo mũtware igoti-inĩ akũrĩhe rĩ no nginya ũndũ ũcio ũkorwo wandĩkĩtwo no ũmenye tiwe ũkandĩka nĩ andũ a magathĩti mageka atĩ koguo nĩ a magathĩtangwo na nĩkĩo ateti moragĩra hau nĩ moĩ njĩra ya kũũrĩra. Ngwendaga gũcokia kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie gĩa gwĩkĩra mbica cia andũ a mbirarũ marĩa akuũ na kana nginya andũ arĩa magurarĩtio kana gũkua hĩndĩ ya mbara. Mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere na kũrĩa andũ marĩ athomu na kũrĩa kwĩragwo nĩ kwĩna wĩyathi mũingĩ mũno nginya bũrũri ta Amerika kana Ngeretha kana Njĩrĩmani ndũngĩkĩra mbica ta icio tondũ watho ndwĩtĩkĩrĩtie. Na watho ũgiragia nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ ngwĩrire nĩguo gũtuĩke kũrĩ gũthũkĩria mũndũ rĩtwa kana tũmĩtaga civil defamation ya gũthũkia rĩtwa no nĩ kũrĩ ĩngĩ twĩtaga criminal libel ya kwandĩka kana kũmemerekia maũndũ ta macio. Na nĩ ngwĩrire gacunjĩ ka 66 ka watho namba 63 penal code kaugĩte yugĩte ndũkanekĩre mbica kana mandĩko kana mĩcoro ĩrarehe gĩthagathago wagagu na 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 nginya andũ kũgĩa na kwenda kũmenana kana kũrehe rũmena. Thengiũ mũno. Koguo na kũrehe marakara tondũ rĩu ũmenye kana kũiguithia andũ ruo wagagu kaingĩ rĩu rĩtwa rĩu nĩ ingĩ na gĩthũngũ kuga anxiety. Ningĩ ona ciugo icio nĩguo ciugo cia gĩkũyũ nĩ irarema tondũ ngiuga inconvenience rĩu no ũreheire mũndũ gĩthagathago. Annoyance nĩ marakara kana nginya kũmũrakaria na rĩu nĩ ũkũrakaria nyũmba ya andũ acio. Ningĩ he kĩndũ ningĩ gĩtũmaga kĩrĩa gĩtũmĩte nginya mbica icio nĩ igirĩtio nginya nĩ watho wa kĩmabũrũri. Koguo na bũrũri ona nĩkĩo wonaga nĩ nyonaga andũ aingĩ a Kenya makĩũria tondũ mbirarũ citũ nĩcio nĩ cioraga arũi a Al-Shabaab mbica irĩha. Watho wa kĩmabũrũri to watho wa Kenya nĩ ũkũgirĩtie gwĩkĩra mbica cia andũ ta acio tondũ nĩ kwagarara nginya ihoto cia rũrĩrĩ rũgima. To watho wa Kenya. Koguo ndũkona mbirarũ ciĩyũĩ kana itongoragio na njĩra ya watho mekĩrĩte mbica ta icio. Aya nĩo tũroragire. Aya nĩo tũroragire. Na nĩ wonire bũrũri wa Amerika mũthigari ũmwe kũrĩa Afghanistan na Iraq arĩa moragire andũ aku kana arũi aku agĩcoka akĩhũrwo mbica agĩthugumĩra mwĩrĩ nĩ ohirwo Amerika tondũ kũu no to kwagarara watho wa Amerika kana kũrakaria andũ arĩa nĩ watho nĩ kwagarara nginya watho wa mbara cia kĩmabũrũri. Na nĩkĩo andũ aingĩ nĩ nyonaga njokie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ nyonaga andũ aingĩ makĩũria mbirarũ cia Kenya KDF nĩ yoraga arũi mbica ciĩkũ. KDF nĩ mbirarũ irumagirira watho na uigĩrĩrĩku na koguo matingĩka mĩtugo ta ĩyo. No andũ arĩa mareka mĩtugo ĩyo Kenya magĩtũmĩra kana gũtũmĩra ũru mĩtambo nĩ marahĩtĩria bũrũri na makahĩtĩria nginya andũ a nyũmba cia ene acio makuĩte. Thengiũ mũno. Mathaa maitũ nĩ marakundĩra mũno no harĩ mũndũ orie kĩũria kĩ haha na nĩ ndona hihi nĩ wega ngũria. Andũ arĩa mekĩraga kĩongo kĩa mũndũ harĩ mwĩrĩ wa nyamũ thĩinĩ wa mĩtambo ya social media rĩ nĩ makoragwo makĩhĩtia mũno tondũ nĩ ngwĩrire mũno mũno watho ũyũ wa Kenya Information Communications Act nĩ ũrakũgiria hũthĩre ciugo rĩu cia gĩthũngũ gũtũma ndũmĩrĩri kana gũcora mbica kana kwandĩka mandĩko ma gũtũma mũndũ annoyance, inconvenience and anxiety. Rĩrĩa wĩkĩrĩte mũndũ na nĩ aroneka nĩwe ugacoka ũgekĩra kĩongo kĩa ngui igũrũ kana kĩongo kĩa nũgũ nĩ tondũ ndanona indo ingĩ na andũ magatũmĩra njĩra ĩyo na mũno andũ angĩ makarehe na njĩra ya ũteti. Rĩrĩa Mũthee Kibaki athanaga nĩ wonaga mĩtugo ĩyo ĩgĩkĩka mũno nĩ andũ a kuma mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Tiga no rĩngĩ nĩ kũhorera na gũkindĩrĩka. Korwo nĩendire gũgũkinyĩra, nĩangĩakinyirie no thitangwo na wohwo. Koguo nginya ici ingĩ tuonaga atongoria nĩ arũme erĩ ũkĩgweta marĩtwa, ũkona hihi mũtongoria mũne hau, ũkona mũtongoria ũyũ ũngĩ rĩngĩ ena nguo ya ũhiki na mena tũmahũa ma mbica iramonania na njĩra hihi ĩrĩa matarĩ marĩa atongoria. Koguo nginya ũndũ ũcio nĩ mũũru. Rĩu naho nĩ hathiaga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩrire mũndũ nĩ arĩ kĩhoto gĩa gũcora na gũkinyanĩria ũhoro. Tũmĩtaga na gĩthũngũ artistic expression. Koguo rĩrĩa ũkuga tuge rĩngĩ kĩama kĩa mũtongoria mũna na kĩama kĩa mũndũ ũyũ ũngĩ nĩ iranyitanire, ũkarehe andũ, ũkarehe ũmwe ena ũhiki, mahũa na rĩngĩ hau ndũngĩthitangwo, tondũ kĩrĩa ũreka nĩ gũtũmĩra ũgĩ waku wa ũcori na watho katiba nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩtie. Rĩu ũru nĩ ũmekire ũguo rĩngĩ ũkĩmonania magĩka maũndũ mangĩ magĩkagwo matikagwo na njĩra ĩyo ĩngĩ. Hau watho ndũngĩkũgiria tondũ ĩyo nĩ artistic expression. Thengiũ mũno. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ social media nĩ ti ũndũ andũ aingĩ makorwo magĩtaũkĩrwo naguo, na nĩ wega mũno nĩ gũtũmenyithia igũrũ rĩa ndeto ĩyo. Thengiũ mũno. Na niĩ ndakena mũno Mũriũki wa Mũchoki. Asante sana. Tũtigĩkinyie ndereti itũ hau mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩ harĩa twakorwo tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ social media. Mwana ona arĩ waku ndũkamwĩkĩre mĩtambo-inĩ ya social media. Andũ aingĩ thikũ ici mekũgĩa mwana nĩ ũgĩcanjamũkaga mũno na ũgakena mũno, ũgekĩra mbica ya kana kau kana mwana ũcio ĩrĩ nginya profile picture ya WhatsApp. Mwana ũcio agĩkinyia ũkũrũ wa mĩaka 18 no akorwo agĩgũtwara igoti-inĩ, kana hihi mũndũ ũngĩ no akorwo agĩgũkinya igoti-inĩ nĩ kwagarara ihoto cia ciana gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩyo ti mĩario yakwa, tũkorwo tũkĩheo nĩ wakiri ũgĩtwo Collins Wanderi mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũkĩhoka no akorwo ũgĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ maya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũkiuna watho ndũkauge ndwerirwo. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tũkinyie ndereti hana nginya mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera, tũkũharĩrie tabarĩra ingĩ ngũrani ũkĩririkana cia thaa 1 nginya thaa 3 nĩtũkũrehera mohoro o ũrĩa megũkorwo mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩu.